Mũcemanio ũyũ wa anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa makandamia Murang'a na Kiambu ũtabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe hakuhĩ na taũni ya Thika, ũgĩtabanio nĩ rũhonge rwa thirikari rwa AFA kwarĩrĩria thũgũrĩ ya makandamia nja ya bũrũri. Kuona watho wa mwaka wa 2013 wa rũhonge rwa ministry ya ũrĩmi rwa AFA section ya 43 wagiririe wendia wa makandamia nja ya bũrũri matarĩ makonyore. Njĩra iria marahũthĩra iria tũrahũthĩrĩrwo ta arĩmi kũmenyithio tita tũrendwo twĩyumĩrie nĩgetha tũtikaheane mawoni maitũ, tondũ turona turatwarwo kaũndũ tutarahota kũmenya nĩ atĩa, ona no bahati ũmũthĩ tũhotire gũkinya, tondũ mũcemanio ta ũyũ korwo nĩ turanĩrirwo rĩngĩ na redio kana gũkamenyithanio through our cooperative societies ona cia kahũa, nĩ tũngĩrahotete arĩmi aingĩ makĩria ma ũrĩa ũmũthĩ mekũhanaga. Na tumi njũĩ mĩcemanio ya ũrĩmi yagĩrĩire gũcemanio karo kũrĩa gwetagwo tendekari, ona ithuĩ tuoka kĩroko tũgũkĩrĩte tũrorete karo. Ngenda kũria kai minister nĩ kuo tũtangĩhota kũ restructure kunina rũhonge rwa AFA kana makandamia ũmatue independent, ũmanengere directorate yamo, tondũ rĩrĩ andũ aya matiteithagia mũrĩmi orona hanini. Rĩu mĩhang'o ĩrĩa menayo, mena mĩhang'o ya kũhũra export, andũ arĩa marahirwo export license nĩo marahũra makiuga tũtikũheo license. Haha arĩmi nao na endia kĩũmbe makĩenda kũninwo kaimana kwa mũkana ũyũ nĩguo kũgĩe na wĩyathi wa thoko ya makandamia, ũndũ ũrĩa marauga ona ũkũrehe ũcindani wa ũgũri na ũguo na ũcindani guoka nĩ thogora kũrĩ mũrĩmi. Tugaga rĩrĩa kwĩna agũri aingĩ a makandamia nĩguo thogora ũthiaga igũrũ, no rĩrĩa tũrarehe watho wa kũnina agũri aingĩ a makandamia nĩguo bei ĩgũcoka thĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, reke gũkorwo kwĩna participant aingĩ. Irwo vikwazo nyingĩ nginya gona gũkinyĩra mũrĩmi mwenyewe tũtihotaga, koguo matige gũtũthiũrũrũkia atĩ participation, public participation ĩrĩa tũtarona nginya arĩmi enyewe. Endia a makandamia nja ya bũrũri makiuga kwĩna thoko njiganu ya makandamia makonyore na matarĩ makonyore. Rũhonge rũrũ rwa irio bũrũri-inĩ AFA rũkiuga gũtirĩ watho ũbandĩkĩtwo ihiga-inĩ atĩ ndũngĩcenjeka. We will see how the laws will be amended. But as we all know, every decision made does not favor 100%. Ona thengia wa gũkorwo anyiti itemi anini arĩa mahotire kwĩyumĩria nĩ maheanire mawoni mao, marauga mĩcemanio ta ĩno ya gũkuruhania mũingĩ yagĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩa arĩmi a makandamia marĩ mĩgũnda-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.